to Facebook live na nigwenda ujire kana niratuigwa wega muno na we uratuigwa hau Facebook live nigwenda ushie ushie testimony ino yitu ya mudhenya wa umudhi mwadhani ya rogosho mamu mwadhani ya kumio karibu sana zeke nigwenda nyigido wa ikare nyigita wena kihamu no ono koroma udu no marito na niko kenda ukianirira hanini nigetha tukiambiririe mwathani arogocho mwathani akumi muno nigwenda taikuruke microphone kidogo mikuruke hanini gikuruke hanini gikuruke bas gikuruke mikuruke fiu bas ni hega hau mwathani arogocho nigwenda wambe ugeithie muthikiriria wa Kigooco FM muthikiriria wa Kigooco ni ndakugeithia thini wa ritura Jesu Kristo wi mwega witagwo atia njitagwo hana jeri hana jeri umite ku nimite Murang'a itura ria keno ngahika itura ria Raikipia githiga ward githiga ward githiga ward ni kuria ni mirimani ni kuri hali ya mirimani itura ria kahuho Nwe mugendi wako mudhenya wa umudhi na karibu sana. Raikipia kuria Mucii kuria thaya kuria sawa kuria Mucii kwina thayu rugano rwaku mami witu rwambitia rugano rwakwa rwambitie kuma riria mwana arwarire noguo ngoretwo ngitungana na mathina tondu mwana ni akoretwo akirwara tugathiä tutaarärie kahota twambiririe rä-rä mwana waku namå gäria oro wega then tå ke nä getha tuhote ku understand nä magä gwo aragambia å guo nä magä gwo nä mwaragambia å guo tondå ndangä hota kuga harä a haramå tura kana å rä a arenda rä u arä aga magä gwo å guo ndiå gana andå nä maraigua that sound rä u mwana wakwa arwarire 2015 nä athiaga wega na ndamå ciarä te wega å ta ciana iria ingä na thä na wambirie nä athiaga thukuru tondå ena mä aka ä rä nä guo ena mwaka na mä eri kenda nä guo arwarire mwaka na mä eri kenda nä guo arwarire ngä må nä ndamå ingä rä tie thukuru nä ndambä tie kå må twara thukuru ndamå twara thukuru aumä ra thukuru nä anjä rire nä ararä o nä må twe kå rä o nä må twe ngä mwä ra reke gå tuke tå komä rå cio tå gathiä thibitarä kå rä o tå kå thathä ta anjerini nä aheirwo nä mwä rä å yå nä aragia na nä aragia wega biå nä aheirwo nä mwä rä na tå gä thiä thibitarä maragwa twathiä maragwa twakinya thibitarä mwana na nda athiri ona mbere na gå konvasi tondå ona twä må ciä konvasons nä cio ciatå mire tå thigä thibitarä twathiä thibitarä nä ambä rä irie å rigiti wake kumania na hau ithimo ciothe cigä twarora mbuthä ka ciatwarora mbuthä ka ciacoka riboti yokire nä meningitis ä kå mwatakaga nä ambä rä irie treatment hau na conversions nä cio ciarä nyingä tå kä heo rivaro tå gä thiä kä nyata nä twatå mirwo kä nyata kä nyata nä twaikarire mä eri ä na no mweri å mwe mweri å mwerä nä guo twaikarire ICU anjeri nä aikarire mweri å mwe ICU thiaga kå må rora no ngathiä ngakora arä o sawa no ngero conversions ngathiä ngona conversions nä cio citarahota kå rå gama rä u kumania na hau nä twambä rä irie onakuo twathiä kå rä å rigiti ndawa nä aheirwo wega na kumania na hau noguo thä na wa njeri nä wambä rä irie twarigitwo nä ahanire ta hona ahona tå gä kä rwo no twambä rä rie physiotherapy tondå harä a okä rä ire nä ariganä irwo nä kwaria agä coka akä riganä rwo nä gå thiä
Hede noru ena mieri gan ena miaka iri. Lu ena miaka iri. Akiri ano ne kuaria? Na akiri gan romi ku neguzi. Ari gan romi neguzi tu kero tu abiriri efisio verape. Lo kuheri mikrofoni ugo guhere iri. Tu ari gan romi neguzi tu kero abiriri tu rofi tu kero abiriri efisio verape ne tu abiriri efisio verape. January 2016 to abiriria to ni twathie na twathiaga wega kuria twathiaga physiotherapy until 2016 2019 they hauni ho ajirini to kamuni to kire ni hande toka wega no kwaria ndaragia no sometimes no iguaga akiro gwara kara ni agwi nietaga nietanaga mam ena miaka iri ena miaka riu kuma miaka iri riu pokete to sukumaneta nake na thibitari akarwaraga tugathie thibitari ni arwarite gathie general general 2018 nyahururu hederia thibitari cia gometo ngiro tondu kuringana no ria mwana hana na ndare iguo na ndare atana gutiri ndu atia kana ati arahota ri tuthie tusagure thibitari imwe tuthie ni twasagurire oro jabet na tugethie kuo tuki admit onge koma thiku 14 twakoma thiku 14 trifo ya mbere mwana ke hana tauka wega twakinya mucii tugeikara wiki imwe then mwana akirwara tutari turacoka kliniki mwana soka tugecoka kuo arwara tugecoka kuo twacoka kuo niguo gwatuikiria ahuro mbica ya mutwe mbica ya mutwe ni ahuriro gukionekana ati ena clot mut brain ya thakame twathie ningi hau ningi ni ambiriirie urigiti tukiinuka twainuka tugithie twainuka ri ningi tugiikara wiki ingi imwe mwana akihiro ehiro niguo twathire twathie kuu ri tukirora kuringana na uria mwana ahana ri nii matiguthondeka ninida kuria ndathiaga physiotherapy ri nindamahete karugano ka mwana ndamahe karugano ka mwana akinjira ona wakinya thibitari waiguo uria ukwira uri uhurire thimu nii ndathi ndaiguo uria nderirwo ri ngimuhurira thimu akinjira thie kuu gwitu nyahururu i ofici i uheo insurance uthie kijabe umwire twakurifaa kijabe tondu mwana gutiri murimu ona uriku aronekana nii kijabe nindagithire na ngithie ngiadmit no ngikinya kuu ndagitari ajuragia mwana uyu woka nake ahana uguo mam kimwira idoka nake ahana uguo akijuria na no wakurehe ngimwira ni hatiri mundu tuoka nake ndoka ndi waike kijira ni sawa mwana akioyo agitwarwa ICU akiharukanio masini na agikati nie muna kuma muna ni ndaiguire ruo ruingi muno na mwana aharukanio masini ni ndimenyaga uria kwathire tondu ni kugwa ndagwire ngigwa ngirigo basi ni magegwaraga mbia uguo ni magegwaraga mbia ni magegwaraga na matingikona thina that sound eh ndu tondu ndangihota kuga kuria kuramutura ri ariaga magego uguo riu guo araria magego ni kundu kuramutura riu umuthi ndari araria araji ni undu wa thabari uria tukire riu riu ngienda kumenya hena undu arenda gukwira ariaga magego uguo niguo riu kuma kijabe nitwarigitirwo na tugicoka mucii tukiheo ndawa iria twaheirwo ngiuka ngiambiriria kuhe mwana wakwa ndawa na no ni nderire baba wao atiri riu mwana uyu ri egutura nyuaga ndawa ici nginya ri ngimwira no muthunguria uramuthondekaga ri araigire anywe ndawa ici for the sick ya kurugamirira ingira baba wao nini ndarigana na ndeto icio na nii ndawa ici ndikuhe mwana ndawa ngiikia kioro ngioya ngiikia kioro ndawa ciari cia 350 tondu ndahetwo ndawa
dawa kirata thi ona warora ona uge ni chemist wi nyumba ni fafa wa warora arora dawa icio ni ambiririe guita maithori kimwira riu ni na beri no komiriri uri ungi niguo akijira ni dikoro ni hinya kimwira ni sawa ni twathire mwana akiambiriria kurikaba mwana gikara miaka itatu itari damuhe dawa daikara miaka itatu itari damuhe dawa yes eto abiririe nyige nyoga ni undu wa guikara mono nyige ni acokeriro ni mwiri aga converse maita maingi no ndo thindaria thibitari ri gira dagitari ndawa ni arabite kurugamia dawa ni irambite kuruga ni ndirambite kumuhitha ndara converse maita maingi na ndara converse ni arambite kurugama kijuria ni dagitari urakurugamirie ngimwira hiti dagitari wa nugamirie na ni ndarugamirie ni dawa ni kuona dawa ici ndirahota kugura na maita maingi ni uria mwana ajikarire na maundu maingi kejera ehe ni urahitia tiga kuma mwana dawa kemwira ni sawa ni ndiri muheaga dawa nyigene twabiririe rugendo rwa kwabiririe kumuhe dawa na nginya umuthi uyu no cianyuaga nao mahinda maingi ni maria tukoragwo thibitari mucii thibitari mucii no Ngai ni mwihokeku. Riu mwana waku ni akinya handu. Ni arakara. Arakara ni gwaga baba. Haya. Riu waboi. Ta boi mwana uci. Waboi ta boi mwana. Hii, magego macio maitu ri. Uthio o kahora. Riu gwiciria o kamwana ucio riu. Rua boy nyita kana ona ukirie kuhika kai demo ya dike muga to hoya ga to ra kai demo ire rebo ne kunyita naga ehe tugo kinyita kuru mami bito tugo kinyita damu tugo kinyita ko runu wa mutwara thibitari ehe na ni twari gito ige kumania hau kijabe da thiri ndaumire direct ngithie mucii twathie mucii gwito Murang'a ri ngikara kahinda ka mwako mwe right nyone kana mwana wako waika ni kuria kwina thina kana ni mucii kwina thina ndathie na guku gwito mwana akagira wathiku ndathie mucii mwana akagira ndacoka na guku mwana akarwara riu mami akijira handu hakiria rireke twambe tuikarange tukione uria mwana iko perform tiu kumani na hau tukiaria ngehura muthuru wa kwa thimu tugikiaria kinjira hatire na thina tuikarangire tuikaranga mwana tukabiriria kumutembeia mwana ate wathi kwanyu muci akahona wazoka kuri ohikite akathire na mbere na kurwara niguo twarie na mamiri kinjira nyambe njikarange tondu nake ni akionaga to riu niguo gwathire ningi twaikaranga na kuu ri ni undu wa inegene ria na guku ri tarw ati ni ndathire mucii tikuingata nyingatitwo ngi mwana akarwara ni thiite arwara ni ndathire thika level 5 na tugithondekwo hau niho kuringana na uria ndonaga mwana wakwa akibehave ri niguo nderire ndagitari andorere thina wa maitho ndagitari ni andorere maitho ngijira maitho make ri matirona marona handu hanini muno na na morite ni kura marora no marorio ni kunywa dawa kahinda karaihu muno na dawa ici ciina hinya ngimoria riu ri tugwika atia kijira ndu no wambiriirie treatment ngimwira na tondu ndikiri guku ndi wondiri ndukinyambiririe treatment ndukiambiririe tutikiambiririe treatment ya mwana ya maitho kijira no heirwo rutha nigetha njoke nyingi nigetha thie kuria kwa maitho athia roro niguo ngimwira nie ndagitari nie kunji nie ndathie
tigiti diko na wira wa ma na agekoro ni ndiraga mundu guka kundora guku thibitari ri gutire higo igiona tigiti wa guka na guku ndorera tu ndaguthaitha undorere mwana maitho nigetha dik ona korone gukino kanada wa nini ile dikino kenashio dagitari yake jira iyo ni de wardina mwena wa maitho iyo ni department yenge ni ndaiga nedide no dathi likuringana no ritu uria ndari naguo ndia hotire gucoka ingia kirwara ringi yes emosie de mosokia thibitari othika ndamucokia thibitari thika mwana wakwa kaida kau arwarire akirwara akirigo arware rigo arwara agirwara erigo aikaraga wiki imwe atari okira that time ndathire thibitari ndathie thibitari mwana agito akiro to the ICU jaine mwana the ICU ningira dagitari otoria ngai aturaga moyo kuma riria mwana uyu arwarite ndire ndahoya ngoma kana kana ngathie kwa muganga kumenya kiria mwana wakwa kimuthenagia ni dagitari ndiracaina marwa ma kumutwara ICU sure kejera ora da kuga mama njeri ndurasaina mwana thie kiria kimwerasa ni ndirasaina nie ni je mwana wakwa ni gukira no ndigucaina unjiri ati jaine nyinuke ndainuka natia na muni mwana utarahota okira ni je ni kumuthinie kumuthinia kejera ni sawa ni sawa ni kire kia gikari guku tu kimwera ni faith iria ndinayo mwana wakwa ni arokira kejera na riuri uko na riuri gutire mundu ngiuka gugucaine na ngimwira ona fafa wao tigani ona fafa wao ndangitikira niguo ngihurira fafa wao thimu ngimwira kejera we mwana de guthia ICU niguo ngimwira nima nyina uguo ndera ndagitari ngimwira ngikorwo ni hoyaga ngai na tondu ngai ndari atiganirie mundu wake wothe uria umwihokete ni mwana wakwa ndeguthia ICU that time ndari kia kwaria na ni ndeerigirwo na kazi ni yakwa niwe tondu ni ndakorirwo ndamuhurira thimu niwe kwaroriro rastrairo uria twaria nake ukioneka ni kazi ni yakwa agitwa kiroke ni arigirwo kirietiro oka akiuria kana ni ngwaga akiuga we ni njui kiria kihinyiriirie uyu ni njui kiria kihinyiriirie jeri ni mwana tondu mara e thibitari mara e mucii mara e thibitari mara e mucii koguo nie kugwa gwake ri ndari agwa no ni njui ni stress ciratuma agwe ndagitari akimwira ni sawa ndaikarire ngiigua no kiria kia nguithitie ni kuona mwana wakwa ahuhirio rimwe agicoka agikira nginya kuhuhia kirigo mwana miaka iyo yothe ndurite nake oka gukwira moko-ini ma mami na oka gukwira gwitu nie muna undu ucio ni ndahoire ngai muno ngimwira baba angiko otorio turaga moyo na tondu we niwe anjiri ni umurutite haraihu baba ndukareke ngere nyuire gikombe giki niguo nie muna mwana wakwa twaikaranga ndagitari agiuka akinjuria mama njeri ndiracaina ngimwira nie ndagitari gucaina ndiracaina no ni njui mwana ni egukira tondu nda tiria mbere kana ria kiri gwikora situation teno no ni njui anjeri ni nie egukira twaikarangire tugiikara muthenya wa mbere wa kiri wa gatatu wiki igithira no gwithiku ya gatano ri ni ndahuriire muhunjia thimu kimwira uria mwana akwa hana na situation iria ri ni twahoire na akinjira mwana ni egukira tondu ni mawina thina gutiri mundu wendetwo ni thina na gutiri mundu wendetwo ni ndwari ugekora ni urathinikania na ni urero ciugo nyingi muno no
niyo doa hinya wagai na niyo doa gai. Ukagia na kumiriria. Ni nida. Iya mnyite. Ngeta na mnyite kau. Ngeta. He. Ni nida ikaragire. Oge kora ginya. Muna urathie thibitari gutire mundu ngikurehera ginya diapers ya mwana gutire mundu ngihuthagira diapers eh ni ahuthagira diaper eh kuma hedu arwarire kuma 25 ogo kumunyitire kikari ogo kumunyitite munyite mutwe ni gathatiye gukana guku kuma ndo wa microphone kuma 2015 ginya omuge oni ahuthagira diaper rudonaga no one tara kuona no donaga tagarora microphone yo migarora bas no one ta arona no hatiri kindu arona darona darona kuria nakuo no one na magego mothe no hatiri kindu angirira angitanuka dathiaga donaga gutanuka datanukaga no muheire irio irario ni kana gaka na ni pampas na ukujiraga rimo ni uhingagira mwana uyu nyumba rimo ni ne mane higagira mwana nyumba mahita maria ndirenda guthie wira kana kifarwa tondu mwana uyu ringi daipa ni ithirire ndwi muiga atari mwana uyu ringi irio ciake ni ithirire ndaikara atari nie ndona haria ndona kibarua ndatigaga ndahingira mwana nyumba ngathie kibarua no ndiria aya me guku me muciri ndiria ciana ci muciri ndimutigagira ciana kana ndiria airua kwa matarathie handu ri nio ndiraga ndoragira mwana ucio kamwiria njukire na rĩu tondũ wakĩhingĩra mwana nyũmba mamĩrĩ rĩu ndũgũkora athũkangĩtie indo ndũgũkora akĩgeria gwetha njĩra ndĩmũtigaga ũrĩrĩ ndamũtiga ũrĩrĩ-rĩ tondũ ndekũhota kuma na ndegwĩka atĩ-rĩ ngekĩra nguo ikũnia ngaciga haha ũguo mbere ũndũ atekũgũa aume ũguo wĩkĩra makuo ngonia-inĩ njĩkĩraga nguo ngonia ngaciigaga haha mbere nĩgetha ũndũ atekũgũa athiĩ mwana ũcio akaigua nĩ rũthingo athiĩ mwana ũyũ akaigua nĩ rũthingo athiĩ mwana ũyũ akaigua nĩ rũthingo no ndũrĩ wamuoha atĩ watigwo muoha aca ndirĩ ndamuoha ndirĩ ndakinya nĩ kũmuoha mwathani tũthiĩ na mbere condition yake koragwo ĩhana ũguo tondũ the year 2020 ajerini ni athiaga na nyani ni akinyukagia agakinyukia step igĩrĩ kana inya ũkona nĩ aikara thĩ the year 2020 mwaka ũyũ ũngĩ to ndĩrerirwo ũguo arakinyũkagia nĩndĩrerirwo atĩ kwĩ hĩndĩ wamũtwaraga thibitarĩ na akĩambia gũũkĩra nĩndamũtwarĩte thibitarĩ na agĩũkĩra no kũrĩa ndamũtwaraga physiotherapy-rĩ makĩnjĩta makĩmwĩka assessment mamwĩka assessment-rĩ tũkĩheo marũa ma a certain school twathiĩ-rĩ niĩ na mwarimũ ngĩthiĩ niĩ nĩndambĩrĩirie harambĩ ũrĩa mwana gũgĩthiĩ thukuru tondũ nĩndagĩkena nĩ aragĩkinyũkia step cigana ũna ngĩrwo mwana ona athiĩ angĩthiĩ thukuru-rĩ nĩ ekũbundithio maũndũ maingĩ nĩ ekũbundithio gũthiĩ kĩoro nĩ ekũbundithio nĩ egũtembea na nĩ ekũbundithio nginya kũnyita kĩndũ no kũmũtwara thukuru muna niĩ ndanyitirwo nĩ thamiri nĩcio cianyitirwo hai ngĩona mwana wakwa-rĩ ndarĩ handũ hega ũtukũ ũcio ndiaraire toro ngĩhũrĩra baba wao thimũ ngĩmwĩra wendo wakwa niĩ ndĩraigua kuona mwana nenda gũthiĩ kuona anjĩrini kĩnjĩra nĩ sawa niĩ nĩndoire nduthi ngĩthiĩ nginya thukuru ndathiĩ thukuru ngĩthiĩ gwĩ principal ngĩmwĩra ndĩrenda kuona mwana gũthiĩ kuona mwana
ajirire njeterere atayari suwareho ndirakora muna dare hiro mwana utarathie mwana are hiro na wheelchair dara mwana condition ile damu twalite nake mwana age motware ari muthaka mwana ari mutugu mwana dare hero bugwire damu twalite na sho ni siago waga kyuria mwalimu ro mwalimu wona ojikiro kejirasa kejira ehe mwana oyo arari murwaru kimwira na njeri nie murwaru ni wabere ndo ajirire mwana ni murwaru ndu ni mwalimu ndu ni mwalimu ni ndo ahurire thimu kejira mwana ni murwaru na wakeri ni ndakuhete mathina ma mwana wagatatu ni ndakureheire mwana mwega mwana urathi ukejira onani ni gukenerera wira waku ndu wira waku niguo yuranderia akejira gimara ni reke guwe mwanai kamwiri reke guwe mwanai deke moto ale thibitali kejira ehe todo mwalimu ndare kuore reke oga ukamugira ma break kiria ma the meeting niguo nita magethi meeti ni ndandikeiro message Thayu mwana nuthu ndari thukuru githie ngioya mwana wakwa guthie kwoya mwana wakwa ri ni mwarimu na ndiaririe nake no guthi ndathire ngicaina ni ndoya mwana ndathi ndacaina ni ndoya mwana ri ngicoka ngiinuka ukinya mucii ri that time my father in law ari ho niye guthi father in law kuona mwana njuririe maitu uyu ni mwana uria turatwarire thukuru e mwega ngimwira I niwe tandu nikii gwathi na mbere ngimwira I niye ri mwana ndakora hana ati ahana uguo akinjira niye o thukuru ndikumienda I na mwana ucio ndagacokio thukuru kemwira ni sawa ni ndambiriirie process ya gutwara mwana thibitari ni nigetha mwana agicokererie ugima wake wa mwiri muna ni ndang'ang'anire na mwana ngĩng'ang'ana na mwana principal akĩhũrĩra thimu kĩmwĩra rĩu rĩ niĩ rĩ ndatũmwo mbica ya gĩthũri nĩgetha kũmenyeke nĩkĩĩ gĩthũri gĩake kĩmwĩra akĩkuma na hau principal ndahũrĩire thimu rĩngĩ rĩu atindaga akĩnjũria mwana rĩ nĩ aracoka thukuru ndamwĩrire niĩ rĩa mũico ndamwĩrire mwana ndaracoka thukuru akĩnjĩra nĩ sawa no ni twaikaranga rĩ mwana nyingĩ nĩ kumania na hau rĩu ningĩ nĩ ambĩrĩirie gũtoragio nĩ mwĩrĩ gũtoragio nĩ mwĩrĩ akĩrĩu nĩguo twaikaraga mara twĩ thibitarĩ mara nyingĩ twĩ mũciĩ mara twĩ thibitarĩ mara twĩ mũciĩ ningĩ hau nĩ ndoire jukumu ngĩamba ngĩcoka mũciĩ ndamba ndacoka mũciĩ rĩ mwana wakwa nĩguo ndĩraikarangire nginya ndagĩka ya mũico ndona mwana ndathi na mũciĩ mwana nĩ araeka atĩ no tondũ twatigĩte bathainĩ rwĩ mũrwaru rĩ akĩnjĩra nyambe njoke mũciĩ ndacoka mũciĩ rĩ magego macio agambagia ũguo arĩaga ũguo ndathi arĩaga ũguo daily o mũthenya daily nginya ũtukũ kwĩhingwo ũragwo nĩ toro kuma no twathi toro kwĩna kahinda atakomaga araraga araraga akĩgambia ũguo we this is now serious pore sana rĩu bathainĩ rũtwo atwĩta rĩ arĩ mũrwaru mũno akĩnjĩra maitũ niĩ ihoya rĩakwa ingĩhoya ũcoke mũciĩ na maũndũ ũguo ũreciria kwandĩkwo kana gũthiĩ wĩra rĩ amba ũtigane na wĩra wĩra nĩ wa gũthira na ingĩenda wambĩorere mwana ũyũ tondũ mwana ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtigĩra ona nĩ wonaga ona ũngĩra mũndũ akũrorere rĩ nĩ wonaga ũrĩa macitũragũraga na mwana ũyũ ngĩmwĩra niĩ
Agiona kana ngithie thibitari ahote arigito maitho ahote kuona na ene munginya muna mwana uyu oguo ndamutwarite physiotherapy akambagia gukinyukia nani no ngene otaciari ari angi ndigage guikaraga nyumba hatari nginya nondu ndireka ati maita maingi ni maria ndiroragira anjeri ni ngarigo tari ati agwathire na mbere tadu Luona nini da ho ide gai mono da kana he muri mutaro nida ha nita ta igere wara toro da toada. Na da di vitari dero neto da toada nini da ide gai onero ho a goma goti de higo igere wara na mwana ko aro wara toro wara toli ere ere no goti gatoge. Demora nini da nini mwana ko ni ara fatara mono kahida gaka. Anjerini ni joe agirigito no honeta dunia sokeri ni dali gere tio kumuligiti vya ule ikihota te dije ido siya kwa shiothe ni odo wa muanoyu kinyagia di ido siya nyoba shiothe ni odo wa muanoyu wiradai gete wadhe wadhirira ni odo wa muanoyu ido siya kushiothe siya nyoba shiothe ni odo wa muanoyu waigete wira wa ki mam twaigete wira wa furniture Furnitures? Ewa kwedi ya kerea bidwese shia ofisi itena Nisio mwige tamena mudhuri? Eh.
Guy. Uh-huh. Mwigete ha? Kwaigete ka gudo road. What do you mean? Ka gudo road? Eh. Watu hii. Woko Nairobi? Oh, ni woko Nairobi. Tiga kurira mami. Tiga. Tiga uimanu. Tuwa betu yeyo miya mami.